Atĩ waiga mũthigari ũmwe. Meja, ĩ hihi nĩ ndakũigua wega? Nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga? You mean mũndũ ũmwe tu no ahote kũruta wĩra ũyũ e wiki? Mũndũ ũmwe tu no ahote. Meja Kariuki, kĩrĩa tũrenda nĩ kũgarũra thirikari, kũgarũra thirikari a coup. Ti wĩra wa mũndũ ũmwe. Mũndũ ũmwe angĩhota atĩa kweheria president? Ndangĩhota. Meja Martin, tũgeretie gũtũmĩra ministers, ambunge othe nĩ maremetwo. Kĩrĩa tũrenda rĩu nĩ a coup. Please, General, kĩrĩa tũrenda nĩ outright coup. Njĩrai kana nĩ ndĩramũnyita wega. Ũrĩa mũrenda njĩke nĩ kweheria president. Ithuĩ ũguo tiguo mũrenda? Yes, yes. Nĩguo tũrenda. Then ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmũraga. Assassination. Kũmũraga. I mean assassination. Na nĩ ngũmũhe mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra ũyũ wega mũno. Mũndũ wĩna experience. Mũndũ ũyũ abutirwo kuma amĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini mũno. Niĩ mwenyewe nĩ niĩ ndaturĩinĩte thigari iria nyingĩ mũno. Yet ndabutirwo kuma amĩ-inĩ twĩna thigari ingĩ arata akwa na gĩconoko kĩnene mũno. Ndarigirwo ũrĩa thirikari ĩrenda mũno na ithuĩ. Yet amwe aitũ marĩ andũ anini mũno, andũ ethĩ. Mũndũ ũyũ ndĩraria ũhoro wake aturĩinĩtwo kũragana arĩ guo wĩra wake. Na nĩ ũmũtrustĩte biũ? Yes, yes, makĩria mũno. Meja Kariuki, na qualification ciake nĩ irĩkũ? Well, well, nĩ athomete advanced course ya sniper kana kũragana wĩhithĩire mũndũ kũrĩa Australia. Nĩ athomeire Jungle Master in Cuba. Nĩ athomeire swimming in Japan. Ballistic in Russia. And so and so forth. Nĩ atũmirwo kũruta mawĩra matatũ in Europe na mothe marĩ very successful. Nĩ awarded title ta DSF, MBE, MCB. Nĩ ĩrĩa ya bata mũno makĩria nĩ